gucokeria Joseph Kinyua ngatho ni gutigirira mibango ya ituika ria wathani ni yathie wega. Bunge ya bũrũri nĩ hithũkĩtie mũtaratara ũrĩa ũhũthĩrĩtwo kuuma kamĩtĩ cia bunge. Na ni muthenya mwega, muthenya wa Aramithi, tugakunyita ugeni methena itu ya mohoro, muthenya uria gwatire na mihango meingi thingiraini wa iregi. Minister ero ni mekuhitithagio muthenya wa umuthi. Macio ni mamwe maundu maria tugukumenyithia hwaini wa umuthi. Tugukumenyithia ona ningi maingi maria mathetwo kuma ituri itiganite cia bururi, ona ningi maria magikorwo mathetwo kuma nja itoka cia bururi cihandite wega thaa imwe mathaa ma kumenyithia maundu macio mothe mutauritu na njira ciiko. Ni Stanley Kinyanju njira Ken Wakuraya. Ni njitagwo Njambi wa Njau. Tukiambiriria ni ati President William Ruto oretie minister a thirikari yake marutire a Kenya wira hatari muthutukanio makirumirira watho na mwihitwa ya wabici uria mwamukirite akimera no nginya marutithanie wira na abunge aria mathuritwo kurugamirira muingi. Akiaria hindi ya kuhitithia a minister 22 munene wa watho na mwandiki wa ndudu ya a minister president augite we na munini wa Rigathi wa Gachagua hamwe na a minister acio ni megutwarithia thirikari na utheri o hamwe na waragania. Mwandiki Haron Njoroge wa Mainane weratuhigure kujoge kina ripoti ino. Thikũ imwe tu thutha wa kwamũrwo kwao gukindirwo ni bunge, do solemnly affirm a minister othe 22 I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Justin Muturi ari munene wa watho na Mase wa Njau ari mwandiki wa ndudu ya a minister. So help me God. Nimehitithĩtio igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi mbere ya President William Ruto. Akiamukira maafitha ya thirikari yake, President Ruto amaririkanĩtie kuruta wĩra makirumirira gatiba na mwĩhĩtwa wa wabici ciao no ti gutongorio ni maundu mao kĩũmbe. And making sure that our country is not run on the whims of individuals but on the dictates of the Constitution. An oath is a very serious thing. And I really expect that we will take it seriously. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Akimerira ati we na munini wake Rigathi Gachagua nimekumanyita guoko wira-ini wao. Ruto erite a minister acio no nginya matungate muingi hatari muthutukanio wa kuria mundu aumite. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally, even if for whatever reason you are called Tanga, but I think it will be necessary for each and every one of you to traverse Kenya so that you can better understand what Kenya looks like, what are the expectations of the people of Kenya. Now we have a team, and your celebrations will be very short-lived because I think you will be leaving your offices late. So the spouses, kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place. Mutongoria wa bururi agikinyiriria ati thirikari yake ni hingũrĩire a Kenya mirango kumathikĩrĩria. Augite bunge ni gucenjia watho nigetha a minister aya magathiaga bunge-ini gutariria bururi uria mararuta wira na guteithura maundu maria maragomera muingi. But for the legislature also to oversight what we are doing, because they are doing it on behalf of the people of Kenya who elected them. Makirikia kuria mwihitwa maminista ya riu metereire kwa mukirithio wa ofici ni maminista a thirikari yo ereherire macoke mathukirio andiki akaru hamwe na anini a maminista wa ofici ni ciao na kuma hau mateithiririe President William Ruto gukinyaniria kioneki kiria erire a Kenya. Handu-ini ha iNooro TV kuma guku thingira-ini wa iregi njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
thutha wa kuoya mihitwa yao ya gutungatira ministry-ini itiganite. Amwe ama minister matinaria maregu makererekera kuoya wabici ciao njeru kuma aria marehera wabici-ini icio. Minister wa urimi Mithika Linturi ni amukirite wabici kuma kuri Peter Munya. Moses Kuria akanengerwo matamu ministry-ini ya iganda na wonjoria guku nake ndagitari Alfred Mutua akioya wabici ta minister mweru wa maundu manja ya bururi. Thutha wa kuoya mihitwa yake, Minister wa urimi Mithika Linturi erekeire imwe kwa imwe nginyagia wabici-ini cia ministry ino, akiamukirwo ni minister uria uramukiriria giti Peter Munya eharirie kumweherera athie na mbere gutereba maundu megie urimi. Akiamukira wabici, Linturi augite ni eharirie wega kuona ni oe wira uria uri mbere yake ni muingi. I'm getting organized now to move to Kitale tomorrow to open the Kitale agricultural show. Umwe wa maundu maria Linturi eranire gutigirira ni urathie uria kwagiriire ni gukinyiria arimi fertilizer ya thogora wa thi ihinda-ini riria riagiriire. Commitment has been made by government that fertilizer is being sought. I can tell you, I promise them that before the planting season, right, we will have provided fertilizer. Wabici-ini cia ministry ya iganda nakuo minister mweru Moses Kuria amukiritwo ni rurehera kibaraini Betty Maina akiuga aro ya wabici ino ehotorete kuruta wira uria ehokeirwo. And the best we can do is to use the opportunity that we are given to ensure that we make this country and this world a better place. And I intend to do nothing but that. And I just want to promise you that I will always be available if you require some information on backgrounds, but the decisions that to be made here will be your decisions. Onake minister mweru wa maundu manja ya bururi ndagitari Alfred Mutua ndanaria maregu agekinya wabici-ini iria ire barabara-ini nene ya Harambe kuya wabici kuma kuri Rachel Omamo. Tutafanya kazi pamoja tuone vile watu wetu wa Kenya wataweza kunufaika kwa sababu hii wizara ya mambo ya kigeni na diaspora tuweze kuinua uchumi wa nchi yetu ya Kenya, tuweze kuleta biashara, tuweze kufanya watu waje kutembea, watalii waongezeke, kwa sababu sisi ndio macho ya nchi yetu. Tukitoka nje lazima watu wafahamu hivyo. Mihangweno ya maminista erukuya wabici ni iratanyo gutwarithio na mbere muthenya wa gatano. Imwe cia ministry iria iraririo ariria ya mohoro na ukinyaniria kuria Njau Muchero akanengera eriodo waro wabici na kwa ministry ni ya utungata wa muingi. Minister mweru Aisha Jumwa ni agakorwo akioya cabi kuma kuri Professor Margaret Kobia. Ngiribotera iNooro TV retu rekwa ni Wangui wa Mwangi. President William Ruto ni acokeirie ngatho uria urari munene wa aruti a wira thirikari-ini Joseph Kinyua ni gutigirira gutire undu urahitanire. President Ruto akioya wathani thutha wa itena ria President Kenyatta gukinya muthia. Joseph Kinyua niwe ukoretwo ari munene wa aruti a wira thirikari-ini ya Jubilee kuma mwaka-ini wa 2013 riria President Uhuru Kenyatta hamwe na William Ruto moire wathani. Geithici nicio ciuma kionereria gia kuganira uhoro gatagati ga President William Ruto nuri ukoretwo ari munene wa aruti wira a thirikari kwa ihinda ria miaka 10 wathani-ini wa Jubilee. President Ruto ni amucokeirie ngatho cia mwanya ni kubanga na gutigirira thirikari njeru ni aingira wabici hatari na ihengesha. Joseph Kinyua niwe wari muikariri giti wa kamiti ya mwanya iria yari na wira wa gutigirira thirikari njeru ni oya wathani na njira nyoroku. Mr. Joseph Kinyua has made this transition seamless. And I want to congratulate Joseph. He has worked with me to make sure that Kenya gives an example of what a transition looks like. President Ruto augete bururi ni ukinyoketie makinya manene hari kugimira giuteti muno makiria riria thirikari irarikitie. That's why I have singled out uria mbere yake gutuika munene wa aruti wira a thirikari arutaga wira ruhonge-ini rwa kigena. Ari guku nirio President Kenyatta akanirio ni kio na werutiri wake na magituika arata. Riria President Kenyatta hamwe na William Ruto mahotanire githurano kia mwaka wa 2013, Joseph Kinyua agitua munene wa aruti wira othe a thirikari na werutiri wake niguo aratumire anyitirire giturwa kiu nginya mwaka uyu.
nĩ ũmwe wa aruti wĩra a thirikari arĩa marutĩte wĩra kwa ihinda iraya agĩtungata thirikari-inĩ cia President Moi, President Mwai Kibaki na President Kenyatta. Ona thutha wake kũnengera Felix Kosgei wĩra ũrĩa ararutaga, President Ruto arĩ na wĩyathi wa kũmũhe wĩra ũrĩa angĩona ekũhotana naguo. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Bunge ya bũrũri nĩ hĩtũkĩtie kana nĩ hithũkĩtie mũtaratara ũrĩa ũhũthĩrĩtwo kũũmba kamĩtĩ cia bunge, na rĩu o kamĩtĩ kũingĩra ithurano-inĩ cia gwetha mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake nĩguo ciambĩrĩrie wĩra. Wĩra wa mbere wa kamĩtĩ ici ũgũkorwo ũrĩ gũthũrima andĩki akaru a ministry itiganĩte ta ũrĩa mwendekithĩtio nĩ President William Ruto, ũrĩa wamũkĩrĩte marĩtwa 250 kuma kũrĩ commission ya ũtungata wa thirikari, ĩndĩ mathenya marĩa marĩ ho nĩ mathenya 50. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Abunge makĩria maigana rĩa 70 marĩ mwena wao, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua manyitĩrĩire atĩ mena icoka cia namba bunge-inĩ iria ikũmahotithia kũhĩtũkia mawatho ma bata na kũnyabara ũtungata wao, no gũkinyanĩria wĩra ũyũ matabanĩtie mũcemanio wa kwarĩra amemba kamĩtĩ itiganĩte thingira-inĩ wa iregi iria cigũkorwo cirĩ cia bata harĩ gũtwarithia na mbere motungata ma thirikari. Bunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũmbĩre wa kamĩtĩ ciothe 44 cia rita rĩrĩ, na rĩu kĩrĩa amemba a o kamĩtĩ magĩrĩire gwĩka nĩ gũtabania ithurano cia gũthura aikarĩri gĩtĩ na anini ao, na ona angĩkorwo kĩama nĩ gĩkoragwo na uge wa andũ arĩa kĩrenda mathurwo, arĩa marenda ũtongoria ũyũ nĩ mabataragwo kwĩringia na njĩra ya kũiguithia aruna ao kamĩtĩ-inĩ iria marenda gũtongoria. Amwe arĩa marenda gũtongoria kamĩtĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa wĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti, mũmbunge wa Kipipiri wa Njiko wa Mũhĩa, ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro, Nelson Koech kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri na maũndũ ma nja wa bũrũri, na David Gĩkaria ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Kamĩtĩ ici nĩ cia bata makĩria rĩrĩ President William Ruto arĩ ikereka-inĩ rĩa kũmba thirikari yake. Nĩcio cigathũrima arĩa mekwamũrwo ta andĩki akaru, o kamĩtĩ ĩgĩthũrima ũrĩa gũthurwo wĩra-inĩ ũrĩa ũramĩhutia. Commission ya motungata ma aruti a wĩra thirikari nĩ ĩratirihire kũhũnga makĩria ma andũ 500 arĩa yaugĩte atĩ nĩ mahĩtũkĩte ikĩro cia gũtuĩka andĩki akaru, na ĩkaneana marĩtwa 250 kũrĩ President, ũrĩa nake ũkũhĩtũkia andũ 50 arĩa megũcoka kũigĩrĩrwo kabirũ nĩ kamĩtĩ cia bunge. President erĩte mwaho wa Kenya Kwanza atĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩyarĩire na gĩkũrutia gũthugunda njĩra cia kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya gũtirĩrĩra ũrĩmi. Bunge ĩrabatarĩkana kũhĩtũkia kĩgĩna kĩa waki wa ndemu makĩria ma 700 cia maĩ ma ũrĩmi, icenjie watho wa mũthithũ wa NSSF nĩguo mũndũ wandĩkĩtwo atinagio gĩcunjĩ gĩa 6% kĩa mũcara wake, kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini kĩgathĩkĩrwo mũthingi wa watho, naguo watho wa magoti ma mĩgũnda na nyũmba ũthũrimwo werũ nĩguo marĩhagwo kũringana na ũrĩa mahinda macenjetie. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria Mwonjoria George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake wonekire mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo nĩ athikĩtwo. Mazao Flourish nĩ ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani.
mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaĩrwo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malingi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Highsop Properties Limited rune turakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni bronze ci mutarataraini wa gated community na cie kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwina mai na thitima, farafara cikiritwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhi no gitiri no wage kiro kia iguru. Buroti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na no urihe na miakena utekwigumira. Tucerere wa afisi citu Mama Ngina Street International House gorofa ya keri kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Oregi nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũhũri biashara engineer George Mwangi ũrĩa woragĩirwo gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mang'u na mwĩrĩ wake ũgĩteo mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ athikĩtwo. Mũtumia wa Mwangi Gladys Chania ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩyo ndanekinyia igongona-inĩ rĩrĩ ona thutha wake kũruta watho wa kũgiria andĩki a mohoro gũkinyithia magũrũ mao igongona-inĩ rĩu. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina ouma igongona-inĩ rĩu na atarĩria riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya University wa Kenyatta nĩ kuo famĩrĩ nyũmba na arata mekũgomanĩte kwambĩrĩria thabarĩ ya kumagaria mũtigaire engineer George Mwangi Kamau ũrĩa wacemanire na gĩkuũ gĩake ciumia 2 thiru. Andũ a nyũmba hamwe na arata makĩremwo nĩ kwĩyonera mwĩrĩ wa Mwangi kĩrĩro na kĩgirĩko ikĩihũra nyũmba-inĩ ĩno ya kũiga mĩĩrĩ thabarĩ ya kumagaria Mwangi ĩtanambĩrĩria. Mwĩrĩ wa Mwangi ũkinyirio mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mang'u kũrĩa ũgwetereirwo nĩ aikari kanitha hamwe na arata nĩguo kũhe Mwangi gĩtĩo kĩa mũthia. Igongona rĩa kũmũhurũkia rĩambĩrĩirie orĩo na rĩtinoya makĩria ma mathaa merĩ. Andĩki a mohoro makĩheo mũkana wa gũtonyia kamera ciao mũciĩ kwa Mwangi rĩrĩ maabitha a borithi megũkũrĩire maitho andĩki arĩa megwĩkinyĩtie kũhũnga.
aria monire mweke wa gucakaya Mwangi mamucakaite ta mundu urari kio muthuri uraromboyagia mucii wake na arari murata wa aige. George was a loving father to my sister Jemima Murugi Staki Mwangi, myself Precious Nyakirenga Mwangi, and my younger brother Ryan Kamau Mwangi. Mutumia wa Mwangi Gladys Chania ndanekinya igongona-ini riri indi gukwirikanaga guikarite nyumba. Ndumiriri ya gucakaya na kugira muthuriwe uhoro igithomwo ni mwari wa nyina uria munini Judy Wanjiku Chania. Ndumiriri neyo Chania ugite ni miaka 24 kuma riria mambiririe guikarania. Family yawe igikura kuma andu eri kinyagia andu 5 na Mwangi akoretwo akimamenyerera o muthenya. Gladys augite ota family iria ingi makoretwo na mahinda ma gikeno na makieha, no indi makoretwo makiyumiriria riria maundu marituha. Gladys oigete Mwangi amutigaterigireire na ni akugeria kuihuria iratu cia muthuriwe. Akirikiriria ndumiriri yake, Gladys oigite, ndirakwirira guthingata meririria maku makuona ciana citu igitherema. Huruka uhoro mwendwa wakwa, ithe wa ciana ciakwa. Engineer T. George Mwangi aciarirwo mwaka wa 1964 itura-ini ria wa Muguthuko Gatundu ya muhuro na akiambiriria mathomo make ma muthingi thukuru-ini wa Wamita kuria ekire kigeranio gia CPE mwaka-ini wa 1971. Mwangi ekire kigeranio giake gia KCSE mwaka-ini wa 1981 thukuru-ini wa imwana wa St. Joseph Githunguri atanathie college ya kothi cia moko ya Kenya Poly. Mwangi ahikanirie mwaka-ini wa 1998 na uhiki wa Ugikuyu na thutha ucio kweruhia mihitwa yao wabici-ini ya munene wa watho mwena wa Thika. Mwangi ahurukirio ndagika nini mbere ya thaa 8 cia miaraho na no andu a nyumba yake metikiririo guthie kaburi-ini. Thutha wa Engineer George Mwangi guthikwo igongona-ini riria rikuyuritwo ni kieha na maithori, riu maitho mothe merekeirio ruhonge-ini rwa igoti gutigirira ati kihoto kia Engineer George Mwangi ni kionekana. Mutumia wake Gladys Chania Mwangi hamwe na mwikwiro wake Morris Bogwa magitanywo gukinywo igoti-ini ria Kiambu kiumia giukite guthomerwo thitango cia njoragano. Ngiribotera iNooro TV kuma itura ria Mang'u Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria ng'aragu iria ihiriirie miena ngurani ya bururi itigete Akenya aingi mari ahoi a irio cia nda. Mazao Flourish ni yongagirira magetha maku na gicunjĩ kia 25 na ni huthikaga hari mimera yothe. Gura Mazao Flourish fertilizer agrovet ni uri hakuhi nawe na thogora mubashirire. Hura thimu 0725 806086. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kambuni eno ya Maridadi Motors ndamenyeire TV magitangatha uria ungihota gwiciarithia mbeca ciaku. Ndena miaka 6 kwao nginyetie mburi 30 ndaciona ikiumagara ningenaga muno. Wina mbia ciake ciokuru-ini Maridadi Motors no uturi omiriagira toria ndimiriagira tondu ngoragwo ndimieterire o mwisho wa mweri na ni maheaga kindu kiega kakena. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today.
Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirina mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha utaicio. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Maxi, neda tekera, lady Keva, neda tekera. Nyogera kama shara 36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Isho na girima na manana. Mweli uone shilingi 54. Dukataga nyogera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngagũro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyũrĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngagũro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Go chai witogo chai kamoche durehemu avocado twade goko turahanda mite nimugoda mwero wa top care goko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngorani ya matunda kondo goko tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na zitima ne weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 195,000 only. Toshelele Loiro Greek Towers kanoto horere thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oithia. Orege tukakwamukira mitambo-ini ya iNooro TV na tugithina mbere ni ati bengi nene ya thi ni yambikite mubango wa gutirira mihang'o ya urimi county-ini ya Murang'a na kimanjika gia shilingi milioni 700. Pesa ici iragayanio kuhetukira ikundi cia arimi na kuria wambikitwo ni uteithiririe aikari a Murang'a kwihunia riri bururi uraginyana na maruru ma ng'aragu. Victor Kinuthia eno horo makiria. Akenya kuma kaunti itiganite mathiete na mbere kugomirwo ni ng'aragu kumana na wagi wa mbura ya kuigana no ikundi 123 kaunti-ini ya Murang'a ni ciehotorete kuhurana na ng'aragu kuhitukira tabarira itiganite. Wadi ya Muraradia gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu turacerera gikundi gia Kairisi Munyaka haria marithagia ng'ombe cia iria na riu marathondeka irio cia ng'ombe ciao hamwe na cia kwendia. Kaunti ya Murang'a ni teithikite na project cia value chain ithano. Imwe ni avocado, ya keri ni banana, ya gatatu ni chicken kana nguku cia kienyeji, ya kana ni ng'ombe cia dairy kana ng'ombe cia iria, na ya gatano ni kahua. Tukirite muno nginya na taithwe nari ng'ombe citu ni ciongereire iria makorofia no igwa ni magite bei nguku turendagia ciringi 300 riu turendia ngiri na mbeca koguo narigi ni tuete iguru na nitukenete muno niyo nitukenete muno ni ndu wa muradi to kuma woka ni tuonete a lot of changes na kwera meci group ira tutongoragia ni makenete ni mambire gwikira ciringi muko ni marona kedu gitagwo ni turathi na target ya na rigia productivity na profitability. Imwe kwemwe nginya mwena wa Maragwa na guku kuri na tabarira ya mai ma kurima yuikaine ta Itito Ikundu iria tanyite kuguna micie 457 gekiro iratathi ria mai macio ndi mahefestaga hindi ya mbura yaura ngara ni makuma barabara-ini peke yake ngasiga mahafesti magathiri maine ria mai na mai macio ona maihura thutha hindi ya riua riara niguo ni magana mo ni magaindo ta spinach thukuma nyanya
managu na terere. Tabarĩra ĩno ĩthukĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 100, nayo thirikari ya kaunti ĩkongerera mirioni 7. Ikundi cithiaga igathondeka proposal, ciathondeka proposal ikauga kĩrĩa cirenda iteithĩrĩrio nakĩo. No ũndũ ũmwe tarĩu ingĩoya mũrandi wa dairy, arĩmi aitũ a dairy nĩ moĩ kaunti nĩ yambĩrĩirie ũhoro wa milk coolers. No rĩu nĩgetha arĩmi mahote kũruta iria rĩingĩ, project ĩgoka ĩkamateithĩrĩria gũthondekaga irio cia ng'ombe kana kĩndũ twĩtaga feed formulation. Nakuo mwena wa Naro na Ithiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, tabarĩra ĩrĩa ĩgũkũ nĩ ũrĩmi wa makorobia, kũrĩa mwaka mũthiru mendirie makorobia tani makĩria ya 200. Nĩ nyonete umithio nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩona mbeca cikũigana gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩ hotete gwaka mũciĩ wakwa, ngaka mũciĩ mwega wa mahiga, nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa nĩ kũrĩ mecukuru. Mwena wa Gĩthũya arĩmi manyitanĩte na gũkombora mũgũnda wa ĩka ĩmwe gwa kahinda ka mĩaka 5, kũrĩa nginyagia rĩu magethete marigũ makĩria ya kilo 4,000. Haya nĩ tũhandĩte marigũ na magakinya ku harvest. Hoho nĩ tũhotete ku harvest kilo 4,340 thĩinĩ wa magetha matatũ, na tũkahota kwendia cassava, tugacoka tukendia cabbages na still marigũ, tukahota kũraise 180,000. Ikundi ici ciothe cionanĩtie kĩo gĩa kũhũrana na ng'aragu na gwĩtongia o ene, gũkũ makĩũria arĩmi arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra nĩguo ng'aragu ĩtuĩke ng'ano cia marimũ. Ngĩribotera iNooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Aikari itũra rĩa mũkuru wa Ndoro mwena wa Narumoro Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marũrũnganĩte makĩregana na rĩendekithia rĩa gwakwo kwa mocarĩ itũra-inĩ rĩao. Aikari aya marauga atĩ mwonjoria ũmwe abĩkĩte mũbango wa gwaka mocarĩ o rĩrĩ marĩ na igĩrĩ nene cimarigicĩirie, ĩmwe ĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Narumoro nayo ĩngĩ mwena wa Nanyuki. Martin Munene eno horo cio makĩria. Aikari a Narumoro marĩ na marakara mokĩrire mwonjoria kĩũmbe ũrĩa ũrĩ na matanya ma gwaka mocarĩ na rĩu marenda ĩgakwo kũndũ kũngĩ. Na rĩrĩa andũ macemanirie mũthenya wa rũcinĩ nĩ kuma na different reaction, na at the end of the day muingĩ wothe wauga ndũrenda mocarĩ ya kũhaha na maheana itũmi iria iratũma mage kwenda mocarĩ korwo gĩa kũhaha. Maugĩte nĩ makuhĩrĩirio nĩ thibitarĩ ya Narumoro na Nanyuki na kũrĩ na nyũmba cia kũiga mĩrĩ, na koguo matirenda nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Na twina mocarĩ ĩngĩ tũrakĩrwo gũkũ nĩ gavana witũ ti thiru, na twina mocarĩ Nyanyukie, no tũrahĩngĩcwo tũkerwo atĩ ti mocarĩ atĩ nĩ funeral home. Funeral home rĩ nĩ ndũ igagwo kuo, nĩ ndũ igagwo funeral home. Mĩgũnda ĩrĩa thiũrũrũkĩirie gũkũ ndĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩndũ tondũ ndĩngĩgũrĩka, ndĩngĩakĩka buloti cia gwakwo, ũguo mĩgũnda ĩyo nĩ yaga value. Nayo psychology andũ aya othe nĩ marwara psychological tondũ mũndũ arĩciragia ũhoro wa mwĩrĩ ũrĩa ũkuĩte. Ta niĩ yakanĩte na mocarĩ. Arĩa maranyita mbaru waki ũyũ marauga nĩ kũmateithia na njĩra ya kũnyihia thabarĩ iria makoretwo magĩthiĩ kũmatha motungata ma mocarĩ. Oho mugite waki ũyũ nĩ kwandandũra nginyagia wonjoria wa itũra rĩu. Ndũkwĩrĩrwo nĩ services andũ a ũthiĩ Nyĩrĩ na Nyukie, alafu nĩ to provide with the classic services. Mwakora ko haha ocio ra post ndagoka kwĩrwo nĩ waregire, angĩkorwo nĩ mwaki no akaheo wĩra, angĩkorwo nĩ ena mahiga make no nginya agekwo atĩa. Koguo nĩ tũrege na kĩhoto kĩronekana, no ti kuonaga hĩndĩ ciothe negativity, because if at all you have a vision, you must have a mission. Ino ni opportunity iroka ya mawira, tondu andu aitu nĩ mekuga na opportunity ya gwĩka sales haha. Akona andu mendagia matunda marendagia harĩa, akona andu amathondeka mathandũkũ nĩ mekwendio, nĩ mekuhingũra haha. Mũndũ wa has nĩ ekũgĩa na wĩra wa biacara hau. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ino yokana mũndũ ũrenda kũhe mũndũ wake ũrĩa ũkuĩte gĩtĩo gĩa kũmũigana kũringana na hinya wake. Magiria maitũ makwananĩria na mwonjoria ũcio nĩ maringĩte ihiga. Handũ-inĩ ha iNooro TV ndĩ Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene.
nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya iNooro TV mũtambo-inĩ witũ wa iNooro Hwaiini. Twagũcokeria ngatho na tũgakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tucemanie ona ciehanda thaa 3 mohoro-inĩ maitũ ma iNooro thaa 3 mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njau. Nĩ njĩtagwo Ken Wakuraya. Family ya mutigaire Godfrey Hiuhu Kirũĩ kana KH hamwe na kamiti nĩ maramwĩtĩra fundraising ya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ ya Godfrey ũrĩa ũrarigitagĩrwo Nairobi Women's Hospital Adams Arcade ICU na ĩrĩa ĩkinyĩte ciringi mirioni 1.400. Fundraising ĩno ĩgakorwo Jumamothi mweri 29 wa 10 kwa mũciĩ Gatina hakuhĩ na Radio Maria kwambĩrĩria thaa 8.